Nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mĩhang'o ya gwetha mũndũ ũrĩa mwagĩrĩirwo kũihũria ithenya rĩa Mucirithania munene. I am very easy to work with. Umuthi Mucirithania wa igoti rĩa wandikani wa wĩra Nduma Nderi agĩkinyia mbere ya kamiti ya JSC. I will now request the honorable DCJ to continue the questions. Ameba kamiti no makĩenda kũmenya kĩrĩa gĩatũmire Nduma Nderi etharĩre bũrũri-inĩ wa Swaziland kũrĩa atungatire maũndũ-inĩ ma kĩwatho kuma mwaka-ini wa 1998 nginyagia mwaka wa 2006. His Chief Justice Nduma Nderi, a person who is every time he's intimidated or threatened is likely to leave the jurisdiction of the country. I left because also an opportunity arose because the Kingdom of Swaziland advertised for positions in this country for us to apply. Ideni rĩu itua rĩa kerĩ gũthana arutani maheo nyongerera ya mũcara ya gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 50% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60% nĩrĩtũmire ekore hatĩka-inĩ. Amwe a memba JSC makiuga ndekĩte mathabu make wega na kũmenya kũrĩa bũrũri ũngĩarutire kĩgĩna gĩkĩ. But in spite of all the evidence that was submitted by all these economists, by these specialists, you still ignored all that and went ahead and gave 50 to 60% award. We had agreements at 50-60% during negotiations. I actually implemented what had been agreed upon but reneged upon after SRC intervened. Nduma Nderi ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũrutaga wĩra igoti-inĩ rĩa gũtuithania ndũgamano cia wandikani wa mawĩra akoretwo maũndũ-inĩ ma kĩwatho kwa ihinda rĩa mĩaka 31 na nĩatungatĩte mabũrũri-inĩ ngũrani ta Swaziland na Tanzania, akiuga ũgĩ ũyũ wothe nĩ mũiganu kũmũhotithia gũtuĩka Mucirithania munene. Actually, and I know they appreciate that more than any other. Mamwe ma macira marĩa anatuithania megiĩ wandikani ona mũnĩ mamũritũhĩire gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ, ũmwe wamo arĩ ũrĩa athanire kambuni ĩmwe ĩrĩhe mũruti wao wa wĩra ciringi mirioni 7 thutha wa kwandĩka mũndũ ũyũ wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na mũcara wa 7,000 atarĩ na marũa ma wĩra. I want to have a blueprint consolidating judiciary transformation. Na ona gũtuĩka nĩaregire kũhithũria ũrĩa angĩang'ethanĩire na cira ũrĩa wambĩkĩtwo gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, Nduma nĩaugire kũngĩgakinya nĩakaiyũkia ũhotani gĩturwa-inĩ gĩkĩ nĩakĩhotora kũnyorotha maũndũ ruhonge-inĩ rwa magoti. I would work with all the stakeholders in the judiciary to mainstream programs which uplift the people we serve, our communities. Thenya wa ruciu wa kiri Frederick Ngatia no gakorwo kĩgeri-inĩ ũyũ arĩ ũmwe wa arĩa maragwetwo na njĩra nene thĩinĩ wa giturwa gĩkĩ kĩa Mucirithania munene.